kuria kidu gitwo nenda ini cio kinyaneria kuna mwena wa TikTok odo mwena kidu gitwo Facebook ya Inoro FM odo mwiginya kidu gitwo inaitwa namna gani hii YouTube ya kidu gitwo Inoro FM kwa the man Father Bogwa agosho abana production kutikira timutabo itu na mudumo the makirefiti ni mori ngojiri kaire tukani nikeka kahori gatari mundu maige atathigithitwo ni muturire ona kidogo mori na jathigitho ni muturire kitegera thigithitwo ni muturire kwa guthigitha wina miaka yaku o 45 kona taracuniria 60 ugathigithwo ni muturire Maureen, she's around mwete miaka mingi muno ndi karariga 21 if not 20 adikirwo kwena miaka 12 ari athukuru kangai ngokodo yo methaina ya mohoro twina muthuri ti sabjugona mundu thigithitwo ni muturire endo mundu athigitha gode muturire kanyihirira Muruto sabu jugo na muthuri onyire rati kwenda komio na muturire apa thina makumaga itho karigwo ngai uyu no nie amjugo na tundu muda ka uniform ke gatha icio ndangiri hagite kya ngari una hari afari di grade. For how many years have you been in Form 1? Sam Joda. Maki homeria na motori na mena fafa si baba winu woza. Amona makugete ugo bathiete ugo. We, haya kwenda motori na cio distaki. Aki Sam Joda atuvomera mohoro. Uto Sam Joda. Igwa gijaru gija tafara meka kani ndo amuturire uthunduri ojoria ajora gendo ekaga ojoria no thunduri agitigira muru nawe gitegera ka muri oi tuthigithito ni muturire ndu umwe karia baba. Thank you team ito out there mohoro mundu koragwo atathigithitwo ni muturire muno no Jeff Munga ni mwakeria jana Jeff Munga akotu sawa na muhe wa maina wako tu sawa ana muturi mukinyeto au nengo tu sawa kabashorere bi abasa jino tagaja. Thank you team Inoro haro the akirima kumena wa digital team guthimera ini ita mohoro creative mko watu wa maana yini watu wangu nyamki kunjo. Thank you oga modo atika kubuli sio ni dia sio na light amurika kubuli sio kwa ni cia huko kamurika kibande aya base timu ito yako wetu studio C na muthikiriria no kunyitirire mweno ucio wendi umeshikilia pande hiyo kama kawaida kama dawa nachukua simu zako 1212 tunabiana hello yes bakarado aye ukigarura kapa keu na sionesia tunabiana hello oza jambo wanyalira wewe nie Otero akigawa ine tatone. Karibu sana. Tize manano. Santa Wega. Ndegwa na ndawera au kwa gotiende metabo kwa goka. Timu yako no ginye korwa gangari. Egwera karibu na gera HSC yo DW mo waka mara terere. Yes. Okay, wala tidagebe na pano na maiko jogo waki ho ine karibu ginya waka mano. Santa Wega. Mary Cyrus niwe kuona kuna team Facebook live Roja Wanyama. Thank you sasa na mdogo Jeliman akilikuwa na mwana wa Rubis Flyover. How are you doing? Adibawe hangu tusonge na hadi tamati baba Jen. Adome na mdogo Tabi pia kwa sawa mdogo Baba Njao on team Facebook page Inoro FM. Thank you. Hello tatu kama ibada. Jambo. Yapi mwanene? Ile fiti. Nitako baba bide kasha ya Kenya. Asante baba yo.
Muthuri mwatoko pakaya na ifasika kana ikuru na mundu tago wake gogo-ini ri. Iteleze hii. Una wake na mkulima amuruga wothe batigatinde wega. Thank you. Asante sana Iteleze vilivyo. Good one. Team Jomo Wanyathira na Ndaramu wana Korea. Hi, good afternoon Jomo. How are you doing? Jitako Olivia goku mwena wa Thika 237 tuko safi. Tuko safi tena sana. Jambi wetu. Muruge tu Gachagua. Kiri mwena wa kuruge tu Bama Market ajira Jomo. Tuhamu mera hueno getting you loud and clear kumu mwena wa Jogo Road. Bama Market. Tuihulie tuhamu show iko fiti getting you loud and clear. Na ode hela usubuko kwa wewe muruge tu Gachagua. Usubuko. Lete usubuko na mahedi madhufu. Miaka ila watara kasupu hapa na pale. Tunagawana vilivyo. Au sio? Tatu ya mwisho. Tugani tatu kama lunch, breakfast and dinner. Tatu ya mwisho. Hello. Welcome. Ana pe maburi. Yigere fiti. Ndakufungua na mgase na muno. Asante wega. Yeto so ide ko mona ama ida ko bati na kuru kaunti. Ndio bodo to mo wa ni hauri. Yes. Bodo to ya goma na ndio ni hidara na pere cheto ndio ni ko mere mona ateto yode. Odo mwe nawe. Apanti. Thank you baba yo. Basi atiru tagajaga ishokia gatho fiti tena sana. Wiki ino ni aushokesha na thukuru tartogete muthenya wa ira waikuka mwena wa Nairobi CBD. Jamu inyitanite kunyitana mwena wa Thika Road na ambiwa pia jamu imeshikana ni gutengera tugishokesha na cito thukuru. Na please aravia mathiaga na kindu gitwo gari cia muingi kana gari cia gukua ni citagwo PSV matatu tigai gutuongerera wea. Woi da muthaira mutigatuongerera wea no kone cia iragicoka thukuru. Ciana ici ne cito matiga maria materera macoka makuwa fivi munya mundurume ndari muriria tigai gutuongerera wea. Please tamuthaitha tutirikire tutigitwo nakio chuothereria mathie thiko ithathatũ wiki ithathatũ mutigatuongerere wea twina kigire kongoro. Agerera kirafuni mapoini dona kona iradeya koikara kaikarete Victoria watoendageria okajori uria sitigagutia ndaigua ngoro enyurwo ni machugu madamenya ninaitendachomire madamenya ninaitendachomire kavakora ndikoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya iganeria memori ciothe cia tene kinya ikeno pakenanĩtie gatharia kinya ikeno pakenanĩtie gatharia. Ikesha matumbukiza todo bedia hona na memori dalirikana tunawekera fudade oke no mitumbukiza mana kanua majira gano ni tumawendete ogazoa matuna itekagurukai ogazoa matuna itekagurukai kafakoro ekikoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya iganeria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia. Jasper Gachunga 001 Roysambu yaitegia wa mũri wa maguti watigire munya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kũrĩ ndĩrathingĩka irĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega tathirini ndaigua tũrĩ nawe wanjĩraga no nĩtuma wendete ũgathũa matũna itekagũrũkaĩ ũgathũa matũna itekagũrũka kavakoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene
no pakela nitiega dalia Inyeke no pakela nitiega dalia Ikoro yangu nitore sitine nene Tera waku nagone turene mwike Dago zaida wezekanya kore yaku Ojohere niwadiga gwesirigia Kwa otetagira detu sokano Koro yako direta mine muduke Koro yako direta mine muduke Kafakoro edikwago na deriti Niedati hone muduka meinya Iganaria memore sulesia tene Inyeke no pakela nitiega dalia Inyeke no pakela nitiega dalia Maina Tudros Farodi wadayo Mauredi ya terazo Nakayo Merengo Bado unauza nguo Wapi Grace Jones Salimia Professor Mugo Gerardo Homeland Coffee Laura Export Steve Washua Deals Wapi Little Dancers Zulu Salimika sana Gatimo CEO Wapi Dan Mash Koge mheshimiwa Senator Right, thank you so much, 90K comes, it's a good one, it's a good one, a good one, a good one, thank you, 90K comes, so delete, makabagore korona delete, hema magemudu agera dhino wa mutulile, ukaliwa hapana, ni mimi nilikuwa hapa, sitaki zaidi mira ya mutulile, nikwenda zaidi mira ya mutulile kororaka, marumo da dana kigere, koja dhino thafari ya kiebe no zi, unaacho na kidoda, unatembea mahali mlikuwa mnapiga sherehe na mdenge wako unajiuliza, ai woi hii kitu itakuja kuisha lini? Sio memory itigithiraga koja adorama medete muno we post idone lini sio kinyaneria kwa internet will never forget ikaraga go postira kaundu akoririkania kabicha mwana huru mudo mwana thiro trip ga gutumira kabicha aroka ngetha hutio we kajoro konwe watiganite wendi ulikuwa umeachana ukaacha mtu na madharau ekoririkanagia mwendo wa ucio waku atigirira matharau kujega kuonia riu maisha make mathiete na mbere wega okone mundu makianiria nake ukona mundu ucio we na indo we mutundiro wake we fiti gukira waku we no amuhinjitie kidogo aligo ai kwani kwagu haku anakura lishindo tukutunza huyo athiete na mbere wega kumuona riu maisha mali ara post eginyaja wa bururi kiona mpya kiona mtu wake maempoa out manenos toka hapa bas. Jambo, hello Inor, ni aje? Jamani Mira. Nataka tubonga moge bitagithina witu ni aje baba yangu? Nedi na kauru de hoko juja famu. Agrithayo. Dena moite no dera hono kahora ngai ni munene. Ai agiteine. Naga kana de urenda kuigwa house studio. Asante dadi. Amenya ndore wiki tondu nani mwana hoyo ngenenyitirire. Ngamenya uguo na ngakena. Ngamenya patron murithi wa Kang'ara ari mwana wake nyaga onake ni anyitiriire. Yes. Waje uyo nake ndakinyitiriire mwana uria watetu. Nice. Ake kieire. Ura mwana wa Naikuru Mairo City. Yes. Akinyitiriire wega ta wega. Thank you. Asante baba yangu, thank you. Iteleze hii. Aya basi jomo hai gremo wa Mike Mugera sawa mthimo ya Tuesday mambo ni kem mambo na soga hivi ndochita mudo itago Dr. LJ odhe kumumena wa
Murang'a County. Studio 56. Mondoro makogeino nonginyoru tewera. Mondoro makwegumba nonginyoru tewera. Pagakoru tawera no twikire moisi. Ninge wateka moisi nyukunyua njirugi. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju dekira giroki. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju doraga na koge. Mawerare marito marutago nearume. Mawerare mariski marutago nearume. Namosara wengera arume neandwatana. Mainokagia namosi andwa maikare wega. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju dekira giroki. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju doraga na koge. Okiana kwaga mbesa nithucia mundurume. Ngai nenda kuhoya rathi mawira witu. One cia kuria kunywa na ingi cia gutugana. Na wikendi yakinya tone cia gutemenga. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju dekira giroki. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju doraga na koge. Umagociara gwakwa nĩ maingĩ niĩ ndanona. Ndanakoya rũcinĩ ngoma kĩnyamũkĩrie. Tũikanyenjera iriku Ngai agathikathika. Nyene na hinya wake nĩanduire mũhotani. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju dekira giroki. Umende wao ewangai nariwa umesikia rioju doraga na koge. Ndorome ageciarwo ngemithano nĩciugo. Rũkemiro thamaki na rũkemiro ugo. Rũkemiro ũrathi na rũkemiro tonga. Rwa mũico nĩ rwa camba gitagĩre rũrĩrĩ.
ceceni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inono nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara rono ya bonjobia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ watu binotana It's a good one. Thank you muno gitu. Isaac wa kivisho ile kana kuyumia njomo iteleze hivyo hivyo.
Selection ni kali na tena hiyo nani ya nani Jom? Imewekwa dola na hapo nyuma. Ateleza hiyo. Basta katiba. Mjezi yako ya live kujaribu jione dola. Kichapa kwa badola. Good. Nyanya kitu kidakana mirogo ina mugwaje tidadira na currency ya Kenya hivi sisi tunasonga vilivyo. Recho Jenga ati mark me present Jomo na kutambua na na kuomba tafadhali ukidhidi family to yo the Jenga wa Godho memwena wa Gatudu South. Thank you mother Bob wa Makubu kiraja je mutu hamwega taweka muthenya wa Tuesday isonge nayo iteleze vilivyo. Good ana kule amwena mrugo somani na ya filo wa kimania rajira wa mother, how are you doing? Mimi niko fiti nateleza nayo hadi tamati ya shihada wega dha ikomisio tukisonga tijamoto hiyo madigogo tuone macho Gola tutu 989 kumomena ajuja famu modo usini mwagi Promise Butchery muna ajuja famu ajaja mwana kutambua Subukia well represented usini mwado kutuwa Dikon Kanyi Mweja ajaja mo Kili Tuesday jega na afternoon ujega unatutelezesha vilivyo. Thank you, lazima tuteleze tukatika ndo na stress maitumo mwade mana atutaga tulazema yote ikae kando mijeshi ya kwa yothe ya duthi hali ho the mukiri muthirira gutabura kana gogitabura mijeshi ala makuagera hado shedini nona shedi cia duthi wakona shedi no twathondekeirwo ni mheshimiwa fulani Tene onire jeshi no ni agirire ukoro ugikuira hari ugu kugo jeshi yothe ya nduthi motokurio ni jeshi ya hari mwena wa Karunga akamisuma mundu gwitwo mukono akoragwo hau mena mundu gwitwo Ras apo ni wanakuaga na hau shejeni ino no hau niho eliagira jaja moha haitu mwena wa Karunga Dumberi tunakupata vilivyo kuthio gugia mwena wa Dumberi heshi diege korwo hari kiharo ini ajaja moha tunakupata vilivyo ngiligana nile twale kujira hari ona kule kwa 299 ojera jeshi ya hau hanyu hau shedinere nimejeshi kwekere hau hali mwena wa Torito pia muniambie hali hothe mukiri mwena kyogo mwena wa Ruiro ovyo tyogo mwena wa Japine ovyo tyogo haruka mwena wa Nyandarua ovyo Japine kudugu wothe Unyamuranga na Ivasha ovyo mwena wa Mwea Kirinyaga uniambie Mweha na jeshio la kimitabura niriko Padisa Vedera tuko tunde tena sana Kiambu Diva ajaja mtu hamwe mwana makiria Grace Wangari ajaja jambo tulusonge na Tuesday jega ukitokea pitia hapa haya ujariabia ni wapi nitapitia rajira pitia wapi wakidekeli hale rakeda tukisamanie si ndio ni anajoka kaka ukiniita mimi nitakuja na liko tishia kushuwa kaka hutilia rogo Nigala tuiwe wega tije mojezi ya haa ni akajaba ya wapi tena basi tupige rege sio There are lots of signs in life, some that you may not like. You could be living this minute, the next minute you're gone away. Hold up your heads, my brothers, be conscious, my sisters, and by your works you should surely be paid. Never try to miss the man with the anger, the one who starts the tiger, the one who sits high and it looks down low. And if you ever miss the man with the anger, the one who starts the tiger, then you'll be someone that he don't know. Say a prayer and chant a psalm, prayer and keep the evil calm. You don't have to go to church or be a Christian to call on your name. Shout out the ninja, phobia in the valley. Shout out the ninja, phobia on the hills. Shout out the ninja, phobia on the place. Or even if it rains, call on the name. Call on your name, the same, call on the name. Yeah. So never try to miss the man with the anger, the one who stopped the tiger, the one who sits high and he looks down low. And if you ever
someone that he don't know. Hey, listen up, I know time is enough. Time is short, life is precious. Hey, listen up, I know time is enough. Life is short, but time is precious. You've got to have the heart of a lion to try to reach Mount Zion. You can never be afraid, just call on his name. Life is no game. Life is no game. Never try to diss the man who is the younger, the one who's got the title, the one who sits high and he looks on low. And if you ever miss the man with the younger, the one who's got the title, then you'll be someone that you don't know. Yeah. There are lots of signs in life, some that you may not like. You could be living this minute, the next minute you're gone away. Hold up your head, my brother. My sister, and by your works you should surely be paid. Never try to diss the man with the younger, the one who's got the tiger, the one who sits high and he looks down low. Yeah. And if you remember this the man with the younger, the one who's got the tiger, then you'll be someone that we don't know. Sikia hiyo by the way, sikia hiyo venye teleza hiyo. Inateleza vilivyo, guza ndani. By the way imerudisha mbali Wagwan selector. Wagwan selector. Wagwan Rasmago Wagwan. Utakayole. Pale reception. Drinking wine. Can you get out here man? Hey, mwedia wanyau etago Rasmago rajida tu reception na kupata vilivyo tuweke na ile mahido manyenyi tuchoka tuokelie kahida katali show au sio. Mimi nitawapata hapo kwa reception, mimi nitakuja hapo tupige suri 2-3 utukiora nagia ule tuwikara vipi, si ndio? Jomo lidia ni basha jira katambe kutamba direka mwena wazima. Wewe dala miruti but ndakuja kukutembelea Lilian Basha nakuja kukutembelea mwari wa muhakiraji rajomo ni mwana wari munu na niko tunde ile mbaya Wagwan selector Forest Subaru guy ate tinaomba unipeshe moja ya Mugithi. Hey Forest, si kuna namba yangu bro, si tupige hiyo story hapo ile side nyingine, si ndio? Ndio tumenyama inateleza ama haitelezi, lazima iteleze. Katambe hadi tamati. 22989 ananyumukiria kuwa lazima niwatambue mimi ni wabishti wangu, nyinyi ni wabishti wangu. Kuni kujamana giana mudu geto Jadhiman wakorea mwana wa Rubis Flyover. Estadu Tramik Njoki, mko aje, mko vipi? Tuko fiti. Tego kunoli inene muno makeria sio mere wa Kanyajara. Ala Philip Jogo na kutambua ati kumwe na wamuna ngale no ko gwatida lio inene muno makeria sio kimani wa mwena wa Keno. Jomogithiria Joshio the aduthi ya step one sako hali ya Goda ucio ni John Wairia kumaka mukafi Goda. Haya basi mkigithike Joshio the aduthi Joshio the ashidine nyinyi ni wapawa weka wa jeshi ya aduthi ni mkomo waine koja muno jeshi ile kuagira hard specific taru au sitrawe to horo wa adu shidine acio ni mwaine ona ndunginyarirwo acha tondu ni maramenya atiriri muthii umuthi Jomo akuirwo ni ngania kuguo ona kugithie kuone uru kana Jomo one uru gukumenyeka hihi ni ngania kana hihi ona nguthiaga vice versa mujeshi wa nduthia gathie kaharaswo ni customer no tondu kuire haria shidini maramenya ni ngania kuire kuguo turathie kuria mtu fulani so jeshi ile korogwa na mitaratara yo yothe na machema ni manyi mothe na ndio gwitwo
ofisi yanyu na sako yanyu. Iteleze hiyo, iteleze vilivyo. Na mejeshi ile aduthi nayo ithukagiria aria ngiritwo mejeshi na ritwa riega mejeshi kuaga na wigiririki na inyi mukuaga oro mutiri handu gati matiri irima akondo na irima na kuri othia gukuira ciendie hari othia gukuira handu ungirutwo aigi na aigi maigi ne mathia gwika nae kugutie guthukiria aria manathie na wigiririki ritwa acheni hiyo wishi yako ya miae. Next week niko ngemushialira ku ground ini nakuja tunapiga story tele dekigire shikite Sam Njuguna ne ukaniga tumanyithie marathi na mbere gututhagathagera amapopo. Jamo uko poa? Niko poa. Kwa nini tutitoka siaka? Sawa, teleze hiyo kitisha na kujenga. Siaka ni kutoka siaka. Siaka kutoka siaka, kila mtu siaka. Siaka siaka. Siaka siaka. Upito magode uone ndege siaka. Ukiona madingo kwa machoche siaka. Falale nipiga kibare akatoka siaka. Ukakiona kanjo siaka. Alikula pesa CDF akenda siaka. Tunangoja election tumtoe siaka. Siaka ni kumtoa siaka. Siaka. Wanga mutu gambo baria fuka waka Musabata chitaya gara fuka mpaka Elections is a joke katemba mchaka Senato chemanyi mukupa kalumuri waka Chofora basironda byanta mambera yewaka Fugura makancha fugura my stomach System ya mataka ninge pare ya chitaka Precious getting wasa kila mutu siaka. Tunatoka siaka au sio? Ukipatana na makanjo siaka. Ama ni chef toka siaka. Alipa kanjo. Good one, thank you. Inateleza vilivyo. Sababu tukuthoka emera ina mohorona muri guto Sam Njuguna. Tugishokereria tuthina bena tabarira itu. Akuihuria thaici ni thaa kenda njitagwo Josh Wanyathis. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Haha nigutu kumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Inoro Miaraho. Inoro Miaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mumaya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa People's Party of Kenya no athiĩte na mbere na gũteterwo kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio na nĩ thutha wake gũkorwo arugũrĩtie kĩama gĩake gĩa kĩũteti. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩwe wa ica ikuhĩ gũtetera mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa PPK. Ichung'wa augĩte wĩyathi wa ciama nyingĩ ũkoragwo wathĩrĩirwo nĩ gatiba na
uguo makoretwo kana na uguo aria makoretwo magiukirira ciama imwe cia kiuteti ni uhinga mari naguo riria makoretwo magithingiriria guthingatithio gwa gatiba. Aya ni ndumiriri ino ari icera-ini kaunti ya Murang'a kuria atongoria angi na aria megiritanagia na mwoho wa thirikari mokiririe uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni undu wa uteti uria maugite ni wa kwerekeria irumi kuri ateti atumia guku bururi-ini. Mwandiki witu Joseph Wachira ni na uhoro makiria. Akiri nyumba-ini ya micemanio ya cukuru ya Kigumo Federa tauni-ini ya Kigumo igongona-ini ria mũmbunge wa Murang'a Betty Maina mũbango-ini wa kĩgĩna kĩa GAF. Icũng'ũ ũrĩa nĩ mũthirito wa tene wa Ndĩndĩ amũteteire hamwe na kĩama kĩerũ gĩa PPK ona thengia wa gũkorwo wĩ icũng'ũ na mbunge arĩa mamumĩte thutha gũkũ Kigumo marakwĩa na kũhũra ndarama cia gũcoka gwa President Ruto. Rĩrĩ Ndĩndĩ ahinyĩrĩirie we mũng'ethanĩro-inĩ wa gũtua President Ruto wa itĩna rĩmwe. Our brothers study, they will not get home. The material is out of Siapa negai? Siapa negai? Dari kita dari orang dari boleh masih menuju ke siapa Icũng'ũ arauga ĩno nĩyo njĩra raithi ya Mũgĩkũyũ gũcoka wathani-inĩ na ningĩ akiuga ũruti wĩra wa President Ruto nĩ ũramwarĩrĩria. Ria matitigĩtwo na thutha gũkũmithia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua rĩrĩa aracerete kaunti-inĩ ĩno makiuga ĩrarĩ ya kũnyararithia atumia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kwĩnawe Inooro FM kuma Kigumo Federa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Kuma kuu kaunti-ini ya Murang'a tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga na arimi a mucere ni kwaga mweri wa GM thina iria thutha wa thirikari kwiranira kumagurira ngunia 46,760 ĩrĩa arĩmi matigana kwamũkĩra marĩhi macio na rĩu arĩmi acio maratetia gwĩkururia kwa marĩhi macio makiuga nĩ gũkorwo magana mugwanja ma 60 cia kilo 50 ni arugamire thutha ati urimi wa mucere mwena wa Muyanio MRGM makiuga maratanyite gukorwo makiriva arimi mbeca ciao mweri-ini ucio urathire na kwivinda riri matarivite thutha wa gukorwo thirikari yakorire kigura mucere wao na kwivinda riri thirikari itarivite ciringi milioni 210 tura muikariri gitwa thutha ati ni Wendege Muriuki aratariria iria ina muigana wa kiro 210 million Kenya shillings basi matete meguturiha within the next 3 weeks mweri wa mugwanja ogethia tu expected maturihe kuma hindi o matire maturiha roria thirikari kaidri ma make sure ma facilitate undosi wa kuriha mbeca icio tuna mathina maingi maria twinamo arime maroka kugira school fees tukamera gutire maenda some small cash advances gutire tondo tutihotire kumariha payout hindi yo yagirire tugatwikira in a very bad situation tono marota turamahenia na thimu netuhurite nyingi tukathi office ya KNTC magatuya ona mano mara expect kwa rokitira mbeca kada matuhe kuringana murugamiro wa thutha ati ni
Mũthure Anthony Waweru makorwo makerana na thirikari thwa gukorwo mucere utiakoragwo kiguru na kuivinda riri makoretwo makirira arimi ati ni megukorwo makimariva undura kuivinda riri utakinyaneirie tukinyitanira nituguthia mucere na tumenderie wi muthie niguo tuhote kuriha murimi nitwaheirwo onda ihinda riu tukiruta wira munene wa guthia mucere na githii gitu muthenya utuku ninguririkana mahinda mamwe twathiaga nginya Sunday tucoka tukihewira ithii iria ithiini wa tauni ya Wanguru guku thutha ati nwe kiuria thirikari gukorwo ikimariva mbeca icio na mwarimi ya mucere makoretwo magiuka thiini wa thutha ati no magikorwo mera mathina matiganite toria Francis Kamau aratarĩria marĩ na Anthony Mbute nginya ndagĩka ĩno ngoretwo ngĩtarajia kũrĩhwo mucere nĩ directors ĩrĩa tũkorwo namo ona ũmũthĩ ngũkĩte kũmarandura be maĩ tũrĩhaga kwa NIB bado ndĩrarĩha na obici nĩ iranandura nĩũndũ wa ciana no tũragĩcokia thukuru na andũ angĩ tũratwara ciana college na mabataro ma ciana cia boarding kũgũra indo Inoro FM kuma thĩinĩ wa thutha ati na ũrĩmi wa mucere mwena wa Mwariko mwe akaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 mabarabara tukire kungihitia kure mundu kumbe kwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi rwakora indo itirakinya thoko hindi ria yagiriire Inoro FM niturakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Narok Edition tukwenda umarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tocha mwena wa Tanzania cioka cigathũkia imwana gũkũ makaga mawĩra nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ĩrĩ Kiangare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro kwa gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ mũtarĩria ũhoro wa mathĩna ma barabara maĩ cukuru thibitarĩ gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity ũkũnyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ĩrĩ Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma karibuni sana Inoro Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe Nĩkũihũria Jomo wa Nyathira nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩtũihũrie Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia njĩtagwo Paulo wa Jeni na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Jomo wa Nyathira Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia njĩtagwo Paulo wa Jeni na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Jomo wa Nyathira O Mũkenya nĩ arĩ rũgano rwake Mũkenya ũrokire mũgũnda kũrĩma mũndũ ũrokire kũhingũra biacara yake mũciari ũrabanga kĩrĩa famĩlĩ yake kũrĩa ona famĩlĩ ikarĩte hamwe rĩrĩa gwatuka ici nĩcio ng'ano iria citũnyitithanagia Naivas twĩtĩkĩtie to kwendia indo tu no nĩ gũtungata famĩlĩ andũ ona mũingĩ na kũgerera Naivas ni kwetu tũrakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru itua rĩaku ona wĩhokeku wanyu kenerera offers indo theru na cia gĩkĩro kĩa igũrũ iheo mama kũrĩ we na famĩlĩ kũgerera Naivas loyalty program Cerera Naivas supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe ona kana weke shopping online Naivas ni kwetu usafi chaguo thamani kwa kila Mkenya Naivas saves you money every day Njerereka uyo nĩ mũmbũro ũrĩa mũthuri mwega ũcio no oneka tata no aruta wĩra mũmbũthũko mwĩtata twathiaga wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kuoya irio atũria mwarimũ mũingĩ atanginya mũrĩa ũtu muoyo mumo
muko tani kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka rora keiko ine tare kwa kariti ira tori andu ala kwandikira kana ori marahurwo niyo kirare ngothi kurura kumurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie Kahiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kabonde ni gutherereka kuferereka akakeferereki Inoro shesheni hakuwe nawe. Unafungua moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Wacha nikushauri ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile huwezi risk. School run ili noma, usi hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni wigo, unatambua. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Hivi Mama George, umeona hiyo list ya patu nimeona inaenda ikiongezeka hata inapita kurasa 2. Nashinda nitaanzia wapi hata sanga usiwe na hofu. Sasa ni rahisi na convenient kwa Equity. Hivi unaona shopping ya ulipe na wani mitabuni ya Inoro FM. Ukitumia Equity Mobile Aha, thank you. Jamu ile hile kidu tuwale mwali kudu huko. Inaguruka kidogo. Inaruka. Tutaitengeneza. Lazima tuitengeneze, iteleze na sisi. Lazima iteleze, au sio? Bas. Tuothe cia kugita nyumba yaku irike. Ito mithabo kinyamukoro magiturorera handu haha. Ndio tukiangaliliwa. Kwa dhamani ni guturorera. Mbona mwadhani mekwa meigite. Sio? Lazima iteleze. Haya basi leshi ni dhake dake tukireka ni 14 gukushagurite ni shesheni ya kwinawe mushie ni wotu ginotana. Tabetuguthokea thoko. Ngorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ndithisho kumuthikiria wa Inoro FM na lutobe tumurike ule Wojoria ule galiura guku furine. Utuga furire ni wirikanite ni wigananirie kumana na makobe makwa batira kwa garama ya muturire kuhorera wali kuligana na mwandiki munene ministrini yake na Chris Kipto ahithorite mwaka wa 2025 niguo urarina na banene ya Wojoria kiube kujeria mihang'o ya guku furine udure unanitie kuashira kwa utonga wa fururi. Athitana mbere na kuwate sector citiganite ni cirandikithirie gukura na hinya undu uria riu utanyitwo gucungiriria utonga wa bururi gukura na gicunjĩ kia 5.3 harĩ igana matuko-inĩ ma ica ikuhĩ akiuga atĩ kuacĩra kwa utonga wa bururi nĩguo kuacĩrithia rĩera rĩa biacara ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. There is general stability. Mambo ya inflation imekuwa chini and it's stable. Mambo ya riba sasa imeteremka na unaona lending inaanza kwenda juu. So kama una biashara tafuta sasa nafasi, enda kwa bank uombe, lakini sasa nafasi iko sababu interest rates imeenda chini. Ngorono ya Wojoria na muthigabi ya NCBA rumurikite gucenjia gicunjĩ kia 3 kia ngari ciayo kuma gutumira maguta nginyagia gutumira hinya wa thitima kana muhiriga wa hybrid uria utumagira maguta manini makiria. Ni mutaratara uria ukinyanirio kwa unyitanĩri na Sifao Mobility Kenya. Fegino igithite mũigana wa ciringi milioni 800 harĩ kuacĩrithia ũkũrũ wa kĩrĩu rungu rwa mũbango wayo wa ciringi bilioni 2 wa e-mobility. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango Fegino ya NCBA Loisia Mwandambwa augĩte ikinya rĩrĩ nĩ ũmwe wa mĩbango ya bengi kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnyihia rĩera rĩa carbon. Today's handover is an important step towards our journey. With this launch, 30%
50% of our fleet will be green vehicles. This is a tangible demonstration that our own assets must reflect the environmental commitments that we have made publicly. And to support this transition, we're also very proud that we're not only bringing in the electric vehicles, but we're also supporting the establishment of charging stations. We have 6 of them across our region. Ngorono ya wonjoria muthia wa ngorono ya wonjoria ngikurithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Iteleze njitagwo mwirure wa Komodai Finest ndirathikiriria tabarira ya kuihuria na Jomo wa Nyathira to haha mundu aliaraji aikuwaga nogereire na kaigwa gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta no gugukwa Inooro FM tukuharirie siesta utangitigiria tondu ni mwago na mikwekwe okirutaga wira waku tabarira ni kuihuria Obabiria thainyanya cia miaraho tugathie na mbere o nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndũngĩwĩtigithia Shesheni hakuhĩ nawe. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria itendera na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rĩu ihinda rĩa Royal Mabati Mega Sale nĩ ikinyu. Hũthĩra tũrathi cia cuma studs and channels ceiling-inĩ yaku ũkĩgita ũhũthĩre Decatile na garage yaku ũmĩgite na Royal Canopy. Ningĩ tũrakũnehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kũgita nyũmba yaku ĩrĩke. Hũra 0722 638383 wĩgithie order yaku na ũkenerere free delivery guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Njitagwo mwirure wa Komodai Finest ndirathikiriria tabarira ya kuihuria na Jomo wa Nyathira to haha mwari wa maitoka twaranirie gitumi kwi maundu matarathi wega. Njitagwo Gitau General na ndirathikiriria kuihuria na Jomo wa Nyathira haha heragwo ni kiiga. Joy on my sharia. Dance on. Dore ibagio negete, maito akenjera he. Kironda kere bodigo, no godea gideaga. Gato ina maigana. Mana ingato kirete na totire to menyithia aria matoguhĩrĩirie menyo kĩarĩoraria nao tũtianaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu wĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katigwo kwendana aiguaga ndĩ wahika magabo mwana kanyitwo nĩ moro nake mwene gwakaumbĩria menyo kĩarĩoraria nao tũtianaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu wĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katigwo kwendana. Menya koyaga kaingĩ mathirĩrwo
gĩtũmi wahũra namba cia thimũ yarĩro kaigua yahorio menya tawe oragerera kaingĩ nĩ gũthiaga ũguo menya ũkĩarĩoraria nao tũtianaine menya ũgĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana ũkaũndũre ndagwĩka karaiya kanua nĩ ũreka weciria ũgũre VAT rũciũ mwĩnao baremwe unagĩra kanua indege tumagĩria ndeto ciaku mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie ikĩrĩ ingĩ nguo-inĩ ciaku menya ũkĩarĩoraria nao tũtianaine menya ũgĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana menya ũkĩarĩoraria nao tũtianaine menya ũgĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana Joy wa Macharia Nixon, thank you, thank you. Asante wega, thank you Joy wa Jomo. Joy of Jomo. Wana guokore. Reba tukijilia wega ni thaa kĩndeka tukĩndeka mĩrongo ĩtatũ na mũgwanja ituria kere tafadhali ya kuihuria tunasonga nayo vilivyo na timu yakwa yothe gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũregenyũkĩte Kwalaman ako inadi area kufiti tena sana ako gangari. Sam Njuguna ako inadi na muona tu hivi tu. Fala Bogwa pia ako inadi area. Morini Ngojiri pia inadi area. Na ya Muthikiria bado uko inadi area. Tunasonga nayo vilivyo. Ngwera toikara tukabonga nigetha ikira ira ati uri oho ithari turi akeri zitubonge thimu ciako ciothe cikirĩo ni 22989 bado tuko on na live yajo mwanya thira ũndũ ũmwe na kũndũ gwĩtwo Inoro FM Facebook page live yo tuko sete tuteleze ujambo jabo ujambo oyo nie Yosi Peter Monoro kutoka Mukinyai mutheni ũtoĩ gũtoka nĩkĩ kana tũrogire atĩa ndakorire atirĩrĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mbeca ciake nĩ acibatie nĩ hũ na mũndũ ũrĩa wothe yani ũtahũthagĩra time yake oro ũguo nĩ ũhangire nĩkĩte kona ũtongoria ndĩnaguo ona hena press graph cia haha atĩrĩrĩ ndĩroriĩte ũkũndambia cigana ngũkombere haha ngũikĩrie ta hena mbeo yaku atĩrĩrĩ ũi mũthuri onekere kanyama tũrarĩa haha itionagio riũa mũnene rĩu-rĩ nĩ ũkũnda ngũikĩrie kanyamũ kanini ũrĩage hau studio kana nduthiĩ hau hakuhĩ ndĩmĩtũmĩre mbia ĩkũrehere kanyama ũngĩrĩaga hau nĩciũke na wingũ hatirĩ kũndũ ĩtaranginya hatirĩ thĩna rĩu reke ndĩmĩtũme thank you brother rĩu Kĩnyati wa Mahĩa-rĩ na Mbũgũ wa Ngigĩ-rĩ yes na Jeffrey ndĩramwendera kũhona kwa naihenya na nĩndĩramũhoera Ngai nĩamu ngande ĩyo biũ nĩyonire accident na ndĩramĩhoera ahone acokererie wĩra o wega nĩegũka wega rĩu rwĩmbo-rĩ tahũra rũrũ rwaci rwa GP Agiginyani one ũcio nĩ Peter Monoro kutoka Mukinyai kora Agiginyana mũnene nũkĩrĩ gĩtoka atĩrĩrĩ ndũkũhihinyana na rĩrĩ kũhihinyana na ngĩtara mathabu ma mbeca ciakwa iria hotete gũtũma nĩkũndĩra Agiginyana tondũ aikari andũ arĩa nyandĩkĩte wĩra no nginya magoka o hwainĩ ngamenya mũndũ atinda wĩra ũrĩkũ atinda agĩthũkũma kĩ rĩu nĩkĩo ndĩrenda atĩrĩrĩ
Tabote hadi ni hena telefona ulira hadi hena gari ya mama Mombasa. Toka hapa wewe mkijai utotora atakule kwa kikarati. Why? Tribulati arabatia monane. All the best. All dreams are valid. I was jambo idadi tulia keri. Hello. Jambo. Jambo wanyo tena. Ushoni? Pole sana baba yangu. Mjeji yako ya live acha tuotambue. Wawerwa maina jomo tunateleza na hiyo speed iko tu sawa. Kama mwena wangu idhaka katodo nodha tuko fiti tena sana. Wawerwa maina ametuma mingi, ameteleza na mingi, but huyo zote ni zetu au sio? Basi mbishto wangu wote. Anemali atubite nyingi. Wawerwa maina. Poleni Mureidi kama na wa Embu Chicago. Thank you. Chicago. Midahara edo tu muchonoke pale mbere. Umetishia kagodhiete ogwo ginya Embu town. Uko nilisoma miaka ya kitambo St Philip's Embu Group of Schools. Natigwi totora. Kama ugo moge kiri mwana wa ikino githuguri ajira to hamwe muno makiria jomo. Emma Mwangi, how are you doing? Thank you so much. Mwana wa githa fai mutonyi donyi. Asio then era makili live. Goku jomo Amiro akanyajara netu manake tulikuwa tumeteleza na yeye. Mwisho kabisa jabu. Ate ni uruni okura. Ni dire gathe. We jomo Dia de Chaliho. Chaliho? Yes. Hapo sana huyu kanyana kutoka Kimboroa. Asante baba yo. Anakuwa maeneo ya Kericho hapa, nimekutajia vizuri sana. Nateleza nayo. Hapa unatubamba vilivyo. Thank you bro. Hapo kama mwana wa Kericho. Nasteleza. Kama jomo. Kwa sio gathe sawa jomo. Asante. Sawa na wewe hapo unajibali mali. Basi bidi gathe tusikie boboko basi. Naigwa mugererio ndamoria ni atia maranjokeria na mĩheu cia mũciĩticio moka matimũ mwendi gatungu nĩ gũkenyera rũrũ nĩ rwa ciana rũrutwo mwĩruti mũndũ athuagio nĩ make mũgacikũngũ ciuna rũkomo njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri gĩkũyũ tarĩ na thayũ cikũyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu. Marariko na tiere Bataire koyo
mwana thiku waingere kwa waithiorora oria meriga ya nguthanire menyumano guthimana icoka mao managie ikiana ni njikie mware ona ngemi ciaku ciarĩ inya ngũri yayo camba waigĩirwo ku nĩbatie kũwĩtwo ĩtanakĩra njiaro ciaku nĩibataire ũtheri gĩkũyũ gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothiku twakumia cia muminanja tugeta icego maio mauka twarega cia mwate na rika wagwatarwo mori waroririe matakoto yutatigana kora utana twika mwitemengeri njiaro ciaku nĩibataire ũtheri gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothiku Santa Vega, thank you Ruburu Rua Moboko rukinyire athuri Gego Patriotic Group aya mtokoletie ni mundu wetu Jigawa House udumu na mundu wetu George Moirore asante sana muthi na birogo mundu wetu Bruno Mheshimiwa Shogi nyi wote ni manguvu Bigfoot nawe ni thegi muno ndiguona gathini wa group yo ni unyitaniri mwenga tuna mbere kunyitanira oguo athuri Gego Patriotic. Thank you so much. Igatho ni wira mwega muraruta. Asante sana. Bas tugithia na mbere oguo ithaa ritu riria kiritha kendeke tukideka 30 tutanaguthuka metha-ini ya mohoro thegio muno tena sana Nyundo Kihama kule muna wa Ngarari Award. Thank you. All the best babayo Ngarari Award. Mheshimiwa Kihama itamuheshimiwa Kihama Nyundo iteleze hiyo. Haya basi tugutheke kuria kiritu iharo-ini tumenye uria ciana cietumia ireri mutha au sio tugicokereria tugathiĩ na mbere na tabarĩra itu ya kuihuria thĩinĩ wa ithaa ritu ria keri tukimalizia dakika ni kama 20 what tutagudie dakika 26 Metifa wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Kariro irafu Shakaragatha na Haraka Sportive rigacemania kaini ria quarter finals betikaine cia Polito Dairy Farm Tournament na ni thutha wa kwandikithia hotani muthu wa Sadi hituku akiaro-ini ya Karagathha yanuririe Thenge Toto FC na Bawinya hatari macokio na Haraka makiambura Rhino FC na Bawinya akwemwe Venas mwana ngena wa magacemania na Mukiri FC na ni thutha wa gutoria rwa Nyabo FC na Bawigire kwemwe na Mukiri ikionia Stuba FC ukugoma manura na bao ithatu ukwemwe Lions magatindika Boys na Mighty Bongo monane na Kihunguru United PK Karish kumanya kiyo kinagofu niwe umenyithĩtie na shobetika shaire tu mafrori ma Afrika muthako-ini wa volleyball ciorithirio cafikiroko kia umuthi guku Nairobi iharo-ini cia Kasarani Indo Arena na kiria kia Ulinzi Complex nyarari cio Uganda Ladies Cranes makigutha Senegal na seti 3 kwa gifugo kiharo-ini gia Kasarani wotani uri umwe wa pointi 45 kwa 41 seti ya mbere 45 na aria This
ulinzi Roma bere 17 16 hide imereke akanagani na Tunisia makena na Nigeria mwena complex Kenya Malkia Strikers mararika kiharo thaa imwe cia utuko thutha wa igongona rĩa kũhingũra ngucanio mwena wa Kasarani Indo Arena makiambarana na Zambia thini wa group A. Kũgenyera rishe Kenya Police kitendo wa jana Afrika kuma gĩcigo no abawigire kwa kana Simba Queens ya Tanzania muthenya wa ira ngucanio irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kigali Pele Faith Mboya akimatha bao ya mbere nake Martha Amunyurete akidira ũhotani gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Ũyũ ni coach David Vijagwa. Simba, they were champions back before, the Sekafa champions, the region, so as we have like the underdogs, we haven't won the Sekafa region, but we thank God for the results and we thank the players, the technical bench and everyone who was behind us. All is possible, nothing was lost. We still play. We had four matches. We are planning for 4 matches. 1 down, remaining 3. So we're still praying to God to help us, guide us, and give us the strength to get the trophy. Bearing in mind, this is our first match again. Mwena wa Tanzania kwa tukisema wajimkaji wa Gatisiri tumefanya makosa, wameweza kuyatumia, wamefanya makosa kupata tatu. Tumezitaji pointi 3, hatukuzipata. Kwa kuweza kujiuliza sana kwa sababu gani tumezikosa. Ni makosa ambayo yalitokeza katika dakika 90 kwa sababu ukiangalia mchezo uko 50-50 kuanzia mwanzo, kwa maana kila timu ilihitaji kupata pointi 3, lakini mwisho makosa ambayo yafanyika dakika za mwisho yametugharimu kwa kuweza kupoteza mchezo wa leo. Mutharikiri Teddy Egesha wa Bullets Morari muthaki wa Vasama kiria ngucanio no ari mbere ya Bullets munanite na Girls Academy ngucanio yao ya keri thini wa gikundi gĩa C. The feeling is awesome. We had prepared for this match very well, and that's why we have won. You have to expect more goals from us because now we came to win this cup, so we are going to entertain you guys in the next match. I think midfield yao ilisusia kidogo ku supply mpira, alafu tulirealize, so tulilock midfield. Hiyo ni mchezo lazima tushinde na tunaenda kucheza vizuri na tufunge mabao mengi. Ja wa Flori irafuithite na mbere kuikana na ihinda mbere ya dirisha ya thogori ya thaki ihingitwo atariki mweri ukite wa kenda akirafu gĩa Strasbourg gikigucia ataka kuma Chelsea. Omari Keliman ari thogori yao ya 20 gatagati ka irafu ciceri iria ire rungu rwa mwene umwe kuma America Blue Core. Mugemi wa bao kuma Chelsea David Washington nake aratanya gutonya kirafu-ini oro giki kuma Faraja na athaki Dario Esugo na winga Makelo Mudrik gutanya kugucio na njira ya gobo. Keliman atonyire Stamford Bridge kuma Aston Villa mwaka wa 2024. Abamba mwana michezo ugu ni guihari ni gutarie jitade Super League mugure wa Kariro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sadiq na mimi ni shabiki mkuu wa Manchester United. Nikizungumzia kuhusu mechi ya jana, ndio tumepiga 2-2 na Hull City. Hii ni wake up call kubwa kwa Manchester United. Hayo tufunga kupitia mipira ya set piece, huku sisi tukimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, lakini tukashindwa kutengeneza chances zetu kwenye ubora. Lakini habari nzuri ni kwamba hii ilikuwa game ya kwanza tu. Karik mwenyewe amesema focus ni kubadilisha matokeo katika game inayofuata, na Bruno Fernandes alisisitiza kwamba pia hawezi kubadilisha iliyopita, wanachoza ni kubadilisha next game, na muhimu zaidi ni tusipaniki baada ya defeat moja. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Mtufa wa madako na Noro FM. Jomo Wanyathira kuihuria ne kuihuria Noro FM ni thari ya kero tukiihuria ne tuihurie kuihuria ne kuihuria Noro
Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inono nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yes, ni mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tunasonga na vilivi na teleza. Tuna dakika shika nitikalite. Dakika ngapi? Dakika 18. Nigatha tukorwo tukiinuka. Niĩ nawe mũthikĩria no wendo kuinuka. Gũtigwo roha nigatha team show magĩũka magĩkore mukupate hapa. Na gacokia ngatho tũtwatirithania wega vilivyo. Nashukuru tena sana. Mbejeshi yako yothe ya live. Mugenagia muno. Wanaoshare kushare. Thank you so much. Muruto Julius Kiratu. Ajira jamaa tunakupata, tunakutambua vilivyo. Thank you Julius Kiratu. Ajira tuongesha gihana mushiali na nasikia mzuri. Ilanyite na raki watia. Ocha kihada wega thaa 10 mundu gitwo Sam Njuguna ni eguka twambe tumenye maria arathie na mbere na gututhagathagĩra au sio. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Abunge amwaho wa mũng'ethanĩro gũkũ Nairobi kunyũrũria uruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana rori-inĩ hakuhĩ na thoko taũni-inĩ ya Kiambu. Na arĩmi a mũcere mwena wa Kirinyaga gũtetia gũcirithirio kwa marĩhi ma mũcere. Macira mangĩ maingĩ mũndũ gĩtwo Sam Njuguna nĩ ũka gũtũtamburũkĩria wega dakika 17 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamburũkĩria ithaa rĩhanda. Basi na wale makendete nyimbo cia Gatoleki tumsifu Yesu Kristo milele na milele daima unene wa Yesu uroka na njera mariagedia mwihoko hamwe mahoya ine mahujajo imwani pamoja katika sala. Father Bugwa anasikiaga mzuri akisikia hivyo. Inateleza hii. Dakika ni za mwisho. Twakana. Ulita
maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, juu twakutegemea, peke yako wewe, Mungu wetu, Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, juu twakutegemea, peke yako wewe, Mungu wetu, Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, juu twakutegemea, peke yako ndiwe
nasikia tarumbeta wewe. Asante sana, inateleza hiyo. Wana Katoliki wote makigwe atinto mutabulete na tuna enzi. Enzi na ole hau. Thank you so much. No keni mudugu tu Boni Kimani. Boni Kimani akirikulia korokole muna wa Riabai. Yes, no huku Nairobi Kajira Geithiria taxi drivers all their hali ya CBD. Thank you so much Boni Kimani. Muda mdogo tu Dan wakule muna watakitaki. Thank you kama uwa mohe. Asante sana na wa thamani yini waguvu mijeshi yako yothe ire atigirira ati tafarira ite muthenya wa muthikiri muthenya wa Tuesday atene yatuka ya kugacira muno hari we muthikiriria igocokeirio gatho Team Digital kwa thaman odo mwena mudo gitwo for the bogwa na production ito mudo gitwo Morin Gujiri mena Saimo na mujeshi ito mudo gitwo Samujugo na thank you. Mahida maya turathie kuinuka ni we mushirika mya ciana ciaku ni hindi irainuka itiguo ni hindi inuka na kwina jamu nene muno makirie toko haria ukirutagira wira ri no ri mukugira mwana waku thukuru karigwo woi kuinuka ti ari uyo ni ari cererwo agamba thiegerire agaku acha ndukamakeru tondu andu la wihokete ri na andu aria hihi wewe munyewe ungienda guthi kugira ciana ciaku limu mihango ya kunyita ri andu kamake Todukina murata na muruma ungihota muruna ungihota gukugira mwana thukuru amuinukie no mukore mwana wako kiri sawa sawa ucio ni mundu witwo we go na kira rafatara gwikari ni corona app ya we go thimu-ini yaku sawa sawa we go download hale ha Play Store download app ya we go rira maundu maku kararira wanyitana rĩa mihango yaku yako imigi gukaremo kuguthuka kugira ciana thukuru kahinda takakogo no gwitia we go kamiti rĩrĩa ramefatara when it matters we go gicokereria juketirane bye goja hii nateleza mbili. Kwa nini ateleza mbili hii kwa dhamana? Haya basi teleze moja. Mwendwa Maria nekeke wa Sofia Geua dio kendiga itale nakyo Dikendaga nakyo kevitale nakyo Awanjeliye nendega nataruhe Maria
Njoroge uma igoro wa metha. Shuka juu ya meza wewe. Shuka juu ya meza. La. Abasa tiro tagaja. Thank you so much musikilizaji wa Miae. Toto idhania we gathini tafarira kuhuria muthenya wa Tuesday. Nimefurahi kasikia mzuri. Tumeteleza vilivyo dashudhiria mwono yogi. Gona team show wako inadi area wako hapa. Nigetha matutithie hau hage ciganagira macaku ni kweheranira kugotindo nie guga kana kuongerera cemania naye muthenya wa rucio tuna mundu gitwo Dr. Eddie J kuma mwena wa Muranga mbere daya kamira timu show maigirite tuguthuke kule metha-ini ya mohoro na mundu gitwo Sam Juna ni thaa ici ndathie kwa bedu tupatane kesho ni saa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM haha niguo tukomenyeria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwaine. Abunge a mwaho wa mũng'ethanĩro gũkũ Nairobi kũnyũrũria ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana rori-inĩ hakuhĩ na thoko ya taũni ya Kiambu na arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtetia gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mũcere. Siapa negai? Today, our opposition, Motulile, opposition, Mujale, opposition, Mujale, no arama hora, Keruya Kere, Keruya Kere, Jene, Mutimule Kalera, and the world like the Yamoto Wale. You want to need Ato Yake. Antu baratumagira survey office ya Thika kana kwa director wa survey Ruaraka nikienda bathimirwa migunda yao kana bagwata ikariji ciao indi ofisi eno area ikareta service yuku akuwe na antu na role ya thirikari kaidri ma make sure ma facilitate ulosi wa kule wa mbesa icio tuna mathina maingi mana twinamo arime maroka kugira school fees tukamera gutire maenda some small cash advances gutire. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kunyita ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 hwaini. Niĩ njĩtagwo Sam Juguna. Abunge arĩa megiritanagia na mwaho wa mũng'ethanĩro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marutĩte mahĩtia wathani wa thirikari ĩno ya gatano oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Maugĩte kwa ihinda motungata mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene matikoretwo magĩkinyanĩrio na njĩra ĩgwete ona thengia ya igoti inene gũkorwo rĩkĩrogotwo kuma kũrĩ ahũri biacara. Abunge acio na arĩa maregiritania na kĩama kĩa DCP makinyĩrĩirie marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkamatha ũhotani ituro-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na riboti ĩyo. Abunge aya na arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte magũthiĩ na mbere na gũtetera mũikari wa Nairobi makiuga kwa ihinda makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte arĩ hamwe na kũmomorerwo gwa ibanda, kũmbuthũrwo kwa endia a mĩarĩro hamwe na meki ya mahinda kwa mahinda mathoko-inĩ. Makiuga gĩthurano gĩũkĩte no nginya maũndũ macenjie. Mark Mwenje nĩ mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro. Nyinyi watu wa Nairobi, unajua ile
mashida tumepitia, si ndio? Your Excellency, ile mto kunabomolewa kila wakati, kunaanzaga kubomolewa kwenyu, Kiambio ikibomolewa, City Council tunajua pia kinatupata, si ndio? Ule soko mkianza kufurugwa, kuchomeka kwenyu, tunajua watu wetu wanaumia, si ndio? Imefika mahali vipindi ya Nairobi tumefika mwisho. Ni uge wikiritwo hinyani abunge Benjamin Mujandong wa Embakasi ya gatagatini na kamande Afrika wa Roysambu na ramete mwaka ukite wa githurano aikari ana Nairobi magacagura abunge hatari mithingi ya gigabira. Lakini tunataka tukwambie William Ruto, hii wakati imefika 2027, hii kura yote hapa Nairobi, mimi nikiangalia William Ruto, hapa hakuna kura yako. Kweli basi kweli, chama ya DCP kuanzia leo tunaanza kufua watu wote wa Kenya wote waingie DCP. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua athiĩte na mbere na kwĩhũra gĩthũri akiuga ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ gũkahinge itĩ ciothe kaunti-inĩ ya Nairobi. DCP ndio itavuma Nairobi. The competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Mambo ya Ruto na ODM ya Oburu, Nairobi kwisha. Hadi na mwisho wote kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejitagwo Wainaina wa Kamukwa. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa People's Party of Kenya PPK no athiĩte na mbere na gũteterwo kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria aratũngio thutha wa kũrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kikuyu Kimani Ichung'wa arĩ nowe wa ica ikuhĩ gũtetera mũtongoria ũcio wa kĩama kĩu gĩa PPK. Ichung'wa augĩte wĩyathi wa ciama nyingĩ ũkoragwo wathĩrĩirwo gatiba-inĩ na ũguo arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra ciama imwe cia kĩũteti nĩ ũhinga marĩ naguo rĩrĩa makoretwo na magĩthingĩrĩria gũthingatithio gwa gatiba. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atongoria angĩ na arĩa megiritanagia na mwaho wa thirikari mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa ũteti wa kwerekeria irumi kũrĩ ateti atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ Joseph Wachira. Akĩrĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru ya Kigumo Federal taũni-inĩ ya Kigumo igongona-inĩ rĩa mũmbunge wa Murang'a Betty Maina mũbango-inĩ wa kĩgĩna kĩa GAF. Ichung'wa ũrĩa nĩ mũthiritũ wa tene wa Ndĩndĩ amũteteire hamwe na kĩama kĩerũ gĩa PPK ona thengia wa gũkorwo wĩ Ichung'wa na mbunge arĩa mamumĩte thutha gũkũ Kigumo marakwĩa na kũhũra ndarama cia gũcoka gwa President Ruto. Rĩrĩ Ndĩndĩ ahinyĩrĩirie we mũng'ethanĩro-inĩ wa gũtua President Ruto wa itĩna rĩmwe. Our brothers study, they will not get to the material Savio, Siama Negai, Kiama Negai, Dari the Buddha, Narayana, Nairobi, or an activity, was in the Nairobi because when they do that, Kiama mimi kama Betty Jerryman, mimi na nyumba yangu hatubadiliki na hatubadilishi. Mimi na nyumba yangu ni kaende tunasule au tunasole. Niko hapo ndani mpaka siku ya mwisho. Ongea haya kwa lugha ya Kiswahili. Maana mimi serikali kutoka madhishari tena Ichung'wa arauga ĩno nĩyo njĩra raithi ya mũgĩkũyũ gũcoka wathani-inĩ na ningĩ akiuga ũruti wĩra wa President Ruto nĩ ũramwarĩrĩria. Ũrĩa matitigĩtwo na thutha gũkũmithia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua rĩrĩa aracerete kaunti-inĩ ĩno makiuga ararĩ ya kũnyararithia atumia. Aya mutumia ũyũ nĩ siasa, mamũhũre nĩ siasa, no maũndũ personal tikumetĩkĩria nĩ ũrũgamĩrĩra tondũ nĩ inyuĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kigumo Federal mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph
wa cira. Ugoro ta ucio wa gutetera ciama cia kiuteti noguo ukinyiriirio ni mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kĩũnjũri akiukirira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua ni kiria augite ni kuonekana guthingiriria muingi wa gitaru gia Kĩrĩma-inĩ gukorwo kigiritania na kiama kimwe kia DCP. Aheanite ndumiriri iyo ari tauni-inĩ ya Nanyuki akiuga muingi ni ubatie kuheo wiyathi wa kuingira barona kana kwigiritania na kiama kiria mundu angĩenda. Ni riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu. Ica-inĩ ikuhĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP makoretwo makĩoneka gũthingata mũingĩ makĩria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũikara kĩama-inĩ kĩa DCP kĩrĩa gĩtanĩtio na Rigathĩ wa Gachagua. Nasema kiongozi ni mmoja, chama ni kimoja, ati kinaitwa aje? Na tunasema mlima ni one leader, one party, one mountain. Mwanake gũtũma ndũmĩrĩri atĩ gũkorwo na kĩama kĩingĩ kũrĩ na muoroto wa kũgayũkania kĩrĩma. Ati unataka kurudia vile baba yako mmoja alifanya. Ati 1992 uliona watu wa Mount Kenya watakufukuza. Ukagawanyisha watu kidogo hapa na watu kidogo hapa. Nataka nikupatie habari mbaya nikiwa hapa Kiharu. Watu wa Mount Kenya tuko kitu mmoja. Tuko kwa chama mmoja. Na tuko na kiongozi mmoja. Anaitwa Rigathĩ Gachagua. Nĩ ũndũ wonekete kũroraka mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri ũrĩa ugĩte mũingĩ ũbatie kũheo wĩyathi wa kũingĩra ciama iria mangĩenda. Tĩtĩrĩ arĩ opposition, mũturire arĩ opposition, mũnyarĩ arĩ opposition, Rigathĩ no aramahũra. Kĩũria kĩrĩrĩ, Rigathĩ atuĩkire njĩrĩge, gũtirĩ mũndũ agĩtarĩraga. Ĩyo nĩguo ũraikĩria mũndũ wothe. Ithuĩ andũ anini-rĩ aratũria kĩ? Nĩiye gũkũranĩra. Kĩũnjũri orĩtie mũingĩ gũgathura andũ kĩũmbe kũringana na mũrutĩre wao wa wĩra, akĩmoria kwaga gũkuo nĩ kĩhuhũkanio gĩa ciama cia ũteti kĩrĩa augĩte nĩ gĩcũngagĩrĩria gũthurwo gwa atongoria matangĩteithia mũingĩ. Ingĩra kĩama kĩrĩa kwenda, wenda kũingĩra kĩama kĩa Munyarĩ, ingĩra. Wenda kĩa Mũturire, ingĩra. Wenda kĩa Ndĩndĩrĩ, ingĩra. Wenda gĩa Kĩũnjũrĩ, ingĩra. Andũ makũmuoya kura twahikie, ona akorwo nĩ mũranyingata, mũthikĩrĩrie, mũtikamĩtio ũguoria, ũrĩngĩte ũkũmerie. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Laikipia tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu na maabitha a borithi taũni-inĩ ya Kiambu nĩ marethana na bamĩrĩ ya mũndũrũme ũmwe na ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire thutha wa rori na ĩrĩa ĩraigĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara ndũnyũ-inĩ ya Kiambu. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrahithũririo nĩ aruna ake na arĩa marutaga wĩra wa gweterera ciĩbarũa cia kũngania gĩko taũni-inĩ ĩyo ya Kiambu, na maabitha a wathani wa matũra mwena ũcio mathingatĩte mũingĩ gũikaraga ũkĩmenyanaga hamwe na arĩa maikaranagia nao taũni-inĩ ĩyo na nĩguo kũhũraga riboti rĩrĩa kuonekana ũgwati. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki ũratambũrũkia riboti ĩno. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe nĩ ũkoretwo thutha wa rori ya gũkua takataka taũni-inĩ ya Kiambu, na rĩu borithi marethana na bamĩrĩ yake kuona nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga ndũnyũ-inĩ metereire kũheo kĩbarũa. Baba hakuwa na haja ya kulala, akifika jioni kujiandika kwa lori. Sisi mjua tu faite hizi. Hiyo tutaongea na yeye ndio tujue vile tutafanya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Kiambu George Hamisi, gũkoretwo na wongerereku wa anake arĩa maumĩrĩte gwetha ũboco na kumana na kũhinyĩrĩrĩka na gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre, makaga wĩki na magakorwo magĩkoma na gũikara mĩkĩra-inĩ ya barabara. Kama yule ambaye ametuaga anajulikana area hii, inaonekana ni kama tatishi. Watu hawamuelewi, hawamjui, hata wajui background yake ya maradhi na jinsi alivyofika ndani ya hiyo lori bado ni tatanishi. Hakuna mtu anatupea ripoti kamili. Komishina mũnini wa Kiambu Caleb Nyongesa augĩte mwĩrĩ wa mwanake ũyũ nĩ woetwo nĩ borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kiambu, rĩu akĩendekithia anake aya gũtungatĩrwo na gũteithio. Na wale wenye wanakuja kufanya kazi wajulikane wanafanya kazi gani. Kwa hivyo wewe kama huna kazi hapa, tutahitaji ufanye nini? Utafute mahali pengine pa kuenda kupoa, wanaita base. Nerori na biacara iria igucagĩrĩria arĩa matarĩ mawĩra nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka gũteithia aruti wĩra ao nĩguo matige kũhinyĩrĩrĩka rĩrĩa gũtarĩ wĩra, kuona haha nĩho aingĩ maingagĩrĩra harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie ũgima wa mĩĩrĩ yao. Katika area hii kama wewe
wewe hujulikani unafanya kazi gani, sababu hapa kuna watu wa kuru na watu wa sokoni na kuna watu wanafanya kwa vilabu ambazo ziko hapa. Kwa tumesema if you cannot identify what you are doing here, na kuna wengine hata hawana identification documents, tumesema hao watu watafute area ingine ama watafute kazi ya kufanya. Uthuthuria ni wanjiriirie riri thirikari ya kaunti ya Kiambu ifangite guteithia anake aya na kumathima ikiro itiganite cia ugima wa mwiri wao niguo marigitwo. Alikuwa mgonjwa vile watu naambiwa na akawa amemeza dawa, so ni ile alikuwa amesema ameenda kupumzika kwa gari. Handu-ini ha Inoro FM kuma tauni-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuthie Kirinyaga nao kuria kana kuria arimi a mucere gicigo-ini kia Mwea ku kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite ni kwaga kurihwo marihi ma magetha ma mucere mweri-ini wa gatandatu kuringana na muikariri giti wa thothaite ya Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society kana niyo MRGM Charles Ndege wa Muriuki thina wihiriire thutha wa thirikari kwiranira kumagurira ngunia makiria ma 26,000 cia magetha macio ma mucere indi arimi matigana kwamukira marihi macio. Ariwa arimi acio maratariria makoretwo magitara hathara oro ndumwe na kumirwo ni morito makiria mahinda-ini maya maracokia ciana thukuru. Ni mwandiki witu Johnson Muriithi nake uratutamburukiria riboti ino. Tweragirwo ati twarikia gutwara oro uguo ni tukurihwo nigetha tuhote kuriha arimi no ndiraririkana kwi mweri 20 mweri wa mugwanja mwaka-ini uyu ni twarikitie gutwara mucere wa muigana wa milioni 210 o iria tutakoretwo turihitwo ihinda-ini riri. Icio ni tangonia 25,760 cia kilo 50. Ni arugamirie thothaite ya urimi wa mucere mwena wa Mwea ni MRGM makiuga maratanyite gukorwo makiriva arimi mbeca ciao mweri-ini ucio urathire na kwivinda riri matarivite wa korwo thirikari yakororere kigura mucere wao na kwivinda riri thirikari itarivite ciringi milioni 210. Tora muikariri gitwa thothaite ni we Ndege Muriuki aratariria iria ina muigana wa kiro 210 million Kenya shillings. Basi matete meguturiha within the next 3 weeks mweri wa mugwanja ogethia tu expected maturihe kuma hindi o matire maturiha troria thirikari kaidri ma make sure ma facilitate undu cio wa kuriha mbeca icio. Tuna mathina maingi maria twinamo arimi maroka kugira school fees tukamera gutire enda some small cash advances gutire tondu tutihotire kumariha payout hindi yo yagiriire tugatwikira in a very bad situation tondu na marata turamahenia na thimu nituhurite nyingi tukathi office ya KNTC magatwira ona mano mara expect kwaroketera mbeca ketha matuhe. Kuringana murugamiri wa thothaite ni we Anthony Waweru makorero makerani na thirikari thwa gukorwo mucere utiakoragwo ukigurwo na kuivinda riri makoretwo makirira arimi ati ni megukorwo makimariva undura kuivinda riri utakinyaneirie. Tukinyitanira nituguthia mucere na tumenderie we muthie niguo tuhote kuriha murimi. Ni twaheirwo onda o ihinda riu tukiruta wira munene wa guthia mucere na githii gitu muthenya utuku ni nguririkana mahinda mamwe twathiaga nginya Sunday tugicoka tukihe wira ithii iria ithiini wa tauni ya Wanguru. Guku thothaite ni wekiuria thirikari gukorwo ikimariva mbeca icio na mwarimi ya mucere makoretwo magiuka thiini wa thothaite ino magikorwo mera mathina matiganite toria Francis Kamau aratariria mari na Anthony Mbute. Nginya ndagika ino ngoretwo ngitarajia kurihwo mucere ni directors ira tukoronamo ono muthi ngukite kumarandura be mai turi ba kwa NIB bado ndirariba na obisio ni ranandura undu wa ciana no turagicokia thukuru na andu ange turatwara ciana college na mabataro ma ciana cia boarding kugura indo. Inoro FM kuma thiini wa thothaite na urimi wa mucere mwena wa Mwariko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ukimenyaga mohoro ma hinahi na tugucokerero ria kurathi na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Inoro hwaini urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Muingi mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni utanyitwo gukorwo ukiurwo murigo wa thabari ndaya iria makoretwo makioha makimatha motungata ma mathorobia a migunda nao ni thutha wa wabici ya migunda kuhingurwo tauni-ini ya Ruiru na iria itaririirwo gukorwo ikihuthia mugokoro munene wa macira ma migunda mwena ucio na waki wa wabici iyo ukinyanirio kigina kia NGCDF Ruiru mubunge wa gicigo kiu Simon King'ara agitariria ni muoroto-ini wa kwerekeria motungata ma githirikari hakuhi na muingi. Ni mwandiki witu Moses Gige uri na uhoro makiria.
Afitha munene wa wabici cia migunda gicigo-ini kia Ruiru Robert Mugendi augite ni kurari na urito wa kuheana motungata mamwe ma migunda kuona aikari a Ruiru marohaga thabari guthie kumatha motungata ma survey ya Thika kana Nairobi no ri wabici ici ni cirikitie kuhingurwo Ruiru. Kio mundu turi akenu muno ni kwithirwa turia tukirugura obici ya survey na ndiuge gatethia na njira nene buru kuleta services ici ya survey kiri antu baratumagira survey office ya Thika kana kwa director of survey Ruaraka nikenda bathimirwa migunda yao kana bagwata ikariji ciao indi obici ino iria ikareta service akuwe na antu na baombe kumenya migunda yao buria igana thina cia boundary ithire na nkinya kuissue title yani kunenkanira title cia migunda yao. Aikari a Ruiru makiuga ona ngucanio iria cikoragwo cia migunda ni cikunyihanyiha na turakena muno ni kureterwo obici ya survey mwena wa Ruiru that na kundu tugirutira wira andu a Ruiru mamenyetha ati wira wothe wa migunda kana wira wothe wa ngucanio cia migunda ciothe ni guthira tondu twi haha ni undu wa wira ucio. Wabici ici ciakitwo ni kigina kia ukuria wa matura kia NG-CDF Ruiru. Mumbunge Simon King'ara akiuga kwina fairo makiria ya 200,000 cia migunda iria cirabatara utungata wa surveyor. Kuma 2021 hindi twahirwo surveyor aturite ahoete ofisi ya hana haria na indo ciake igaikara itari hamwe no umuthi ni twahota gutumira kigina kiria tuhetwo kia NG-CDF guthondeka wabici ya surveyor na twamirehe hakuhi na ofisi ya migunda nigetha mote kuruta wira mena urumwe na wira ucio hote gutengera. Kundu guku tukiambia kwari na fairo kindu 160 riu tuna makiria fairo 200,000 iria ithondekeirwo wabici ino na ni ikwenda kurutirwo wira wega. Ino ni ceceni Nuru FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Na riboti ya mwandiki witu Moses Ngige ni yatutirihira mohoro maitu ithaini riri ria thaa 10 ni ukwamukira matemo na ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.